Arimi a mahiũ kuma kaunti ya Nakuru nĩ marateta kumana na kwambatĩra gwa thogora wa irio cia mahiũ ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe. Marauga thogora ũyũ waga kũrorwo, arĩmi aingĩ nĩ megũtiganĩria ũrĩmi ũyũ tondũ maracoka mĩhuko nĩguo kũrũgamĩrĩra ũrĩmi na mbeca ciao. Ngige wa Nyamũ ena riboti ĩno. Thimo Wainaina okĩte duka-inĩ ino mwena wa Lanet kaunti-inĩ ya Nakuru kũgũra kilo ya irio cia ng'ombe, no thogora ũrĩa aracemania naguo harĩ kilo ĩmwe ya irio wongereirwo na ciringi 20 kuma ciumia 3 rĩrĩa erĩga kũgũra. Tondũ kilo ĩmwe ũmũthĩ ĩrauma ciringi 50 na hau mbere tũragũra ciringi 30. So that percentage ũngĩona nĩ about 60%. Na 60% yongererekeire na production ya iria ndĩtirĩ hĩndĩ rĩgũcenjia tondũ irio nĩ ciongererwo. Ĩyo nĩ hathara nene mũno. Gũcenjia kwa mathogora ma irio cia mahiũ kũratiga arĩmi magĩthũa mũtwe, makiuga kwa ihinda rĩa ciumia 3 ũrĩmi wa mahiũ ũrathiĩ ũmoragĩte ngoro nĩ thogora kwambatĩra. Wĩra wa kũrĩma ng'ombe nĩ ũtuĩkĩte mũritũ. Gĩtũmi nĩ tondũ ng'ombe iriaga mahuti na mahuti macio rĩngĩ nĩ ũndũ wa tũmĩgũnda kũnyiha mena goro mũno. Kuanzia last year mwisho, kwa sababu kutoka hiyo wakati mpaka saizi naweza sema ni kama prices za chakula ya kuku imepanda na almost 1,000 shillings, na inaona inakuwa vigumu sana kwetu wakulima tunajaribu kung'ang'ana kuendelea na kulea kuku ndio at least mtu aweze kujikimu kimaisha. Tulikuwa tunanunua kwa 2,000 but saizi imeenda hadi 2,500. Sasa unapata kama uko na sungura wengi, hiyo sasa ni disadvantage juu sungura wanakula sana, wanazaana sana. Cirathio igicenjagia o muthenya ugakora uria urendagia bei ya irio ni athi iguru kuma ta 400 harĩ ikunia rĩmwe rĩa kilo 50. Ũndũ ũcio ũgakorwo nĩ ũrahinyĩrĩria arĩmi, ona wendi ũgakorwo wĩ thĩ mũno nĩ tondũ mũrĩmi ũrĩa aragũraga ĩrabidi athi etherere mbeca icio igũrũ nĩgetha ahote kũgũra irio. Thogora ũyũ wa igũrũ wa irio cia mahiũ ũraiguo nginyagia nĩ endia a irio cia mahiũ matuka-inĩ rĩrĩa maragũra kuma kũrĩ athondeki. Athondeki a irio marauga ũhoro wa raw material nĩ igĩte goro mũno kũrĩa magĩraga okorwo nĩ nja wa bũrũri, na ikabidi makorwo makĩongerera bei. Wa kerĩ, ona ũhoro wa maguta kuongererwo nĩ ũratũma bei ĩyo ĩthiĩ igũrũ. Arĩmi a mahiũ ma mĩthemba yothe nĩo mahutĩtio, kuona ũthondeki wa irio cia mĩthemba ya mahiũ ũbataraga o indo imwe gũcithondeka. Ũmenyeke njĩra iria ingĩteithĩrĩria mũrĩmi, ona angĩkorwo nĩ ũhoro wa raw material icokio bũrũri-inĩ, ũhoro wa gũkũria indo ta cotton seed cake, ũhoro wa sunflower, iganda ici ingĩcokio ũrĩa ciarĩ, no ũkorwo raw material nĩ tũkũ afford gũciona kinya bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Na gwĩciria ona mũrĩmi mũnene no aracaba tondũ gũkĩrĩ o ũrĩa ng'ombe cigana nĩ kũrĩ ripple effect ya wĩra ũcio. Arĩmi a mahiũ marauga angĩkorwo thogora wa irio cia mahiũ ndũgũcenjia, mũigana wa arĩmi a mahiũ gũkũ bũrũri-inĩ ũgũthiĩ na mbere ũcokete thĩ, kuona ingĩ nĩ marakua ngoro na makaũtiganĩria. Kĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nakuru, njĩtagwo Ngige wa Nyamũ. Kũraumĩra haranio cia o mũthenya gatagatĩ ka maabitha a borithi na atwarithia a nduthi arĩa makuagĩra gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi. Onjoria maroro ta mũrurumo mwerũ wa mwathanĩre wa kanjũ, maabitha a borithi matarĩ na irauni, thuti wa mbeca na wĩkinaĩ. Nĩkĩo mũthĩ mwandĩki witũ Julius Karithi wa Mũnene ambĩte hema ya tabarĩra ya ng'ano cia nduthi gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi kũgeria kwĩnjĩra kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ. Mũciĩ ũkoragwo ũiyũirwo nĩ mĩhang'o ya o mũthenya na makĩria thikũ cia wĩra, juma na kiumia mĩhang'o ĩkanyihanyiha. Thĩinĩ wa taũni ĩno gũkirĩte guoya wa ũruti wĩra, gĩtango kĩa mũhatĩkano wa ngari, nditimũrano cia o mũthenya na mĩhang'o ya gaturu hĩndĩ ya mahanda. Ngũnyite ũgeni mũciĩ mũnene wa Nairobi na rũnanio Kanairo.
ukui wa nduthi thiini na mihaka-ini ya muciĩ munene wa Nairobi nĩ biacara ĩgucĩrĩirie aingĩ, na hihi kumana na mũhatĩkano wa ngari nĩkĩo nduthi yonekanaga ĩrĩ ya bata gũkinyia harĩa ũrathi na mĩtũkĩ, no taũni-inĩ ĩno wĩra nĩ ũremete kũrutĩka kumana na haranio cia o mũthenya cia atwarithia a nduthi na maabitha a borithi. Uhoro wa andu a nduthi miaka yothe o kuma hingo ya Sonko nginya ndagĩka ĩno no andu maroragwo na hingo ya Kidero no andu maroragwo andu a nduthi kari kimekire na nĩ wĩra tũrutaga na twina family citũ, kwĩna andu marateithia family ciao, anyina ciana ciao, na nĩ tũrutaga tax. Sasa maundu maya marathiĩ no andu maroragwo nĩkĩ gĩtũmi, no twende kũmenya. Ihenya-inĩ rĩa gwetha kĩhonia kĩa haranio ici mũira gĩitanĩte na ndumo, atwarithia a nduthi maretia gĩikaro na ũtongoria wa honge cia ũgitĩri gũcirĩrĩra marĩa mamakonie na makĩria ciĩgiĩ ihoto ciao guoka nĩ ũgitĩri. Kwĩna njũragano thaa ici tũraria including nginya nja wa Nairobi makĩria withano iria tũmenyete kuma thaa ici, unaona tondũ tũkoretwo nengĩ nginya kũrĩa mwena wa Naivasha. Twagĩrĩirwo kũrorwo nĩ thirikari, matiagĩrĩirwo gũkorwo magĩtũnyanyasa, tondũ nĩ ngũririkana thirikari ya Uhuru matwĩrĩire nĩ megũtwethera mawĩra, na rĩu rĩ tondũ nĩ twahotire kwĩyethera na tũkĩgĩa nduthi citũ rĩ twĩrutĩre wĩra na moko maitũ rĩ nĩkĩ kĩratũma matũnyanyase, nĩkĩ kĩngĩtũma ũkorwo no ũnyite mwana ta ũcio ũkamũra rithathi agakua agatiga bamĩrĩ yake ĩgĩcaba nĩ ũndũ wa ciringi 50. Hau tũtinakena. Thikũ inya thiru barabara ya Kĩrĩnyaga na kĩanda kĩa muciĩ munene wa Nairobi gĩatuirwo kĩharo kĩa nditimũrono cia maabitha a borithi na atwarithia a nduthi iria ciatigire mũtwarithia ũmwe arĩ mũkuũ thutha wa kũhũrwo rithathi na abitha wa borithi akĩrũĩra mũtũrĩre wake ICU. Mwanake ũyũ arathiĩ kũratuĩka atĩ nĩanyitĩrwo wrong side, onakorwo no anyitĩrwo wrong side rĩ, onakorwo no ambica na mũthigari rĩ, he was not armed. Mũthigari nĩ armed na mũcinga, mwanake na mũcinga, watho ugĩte atĩ ndũmũnyite ndũmũtware borithi athiĩ atuĩrwo onakorwo nĩ offense ya kũgera wrong side, nĩkĩ gĩgũtũma mũbica nginya mũgũre rithathi na we na mũcinga na na mũcinga. Ũthuthuria ũrĩ moko-inĩ ma rũhonge rwa ũthuthuria wa mĩgendere ya borithi IPO gĩthiaga na mbere, atwarithia marathingĩrĩria kĩhoto makiuga ĩno ti njũragano ya mbere gũkorwo ĩgĩtabanio nĩ maabitha a borithi mũciĩ-inĩ ũyũ, na ndĩgũkorwo ĩrĩ ya mũthia kũngĩtuĩka nyiti itemi nĩ makwaga kunanĩra njũng'wa. Tafadhali wacha tuheshimiane, sisi we are mourning na tunawaambia kuwa sisi hatuna issue, lakini wasiendelee kuescalate haya mambo kwa sababu pia sisi ni binadamu na tuko na feelings. Wakati mwingine bunduki itakosa kazi, sisi ndio tutakuwa na kazi, so serikali isichunge bunduki sana, ichunge mwananchi. Ni tondu ni kamutugo koru keho ati gikuo kia mundu mugima mutwarithia wa kibikibi ni uko ndu wa ciringi 50 ĩrĩa thirikari ciretia wa kuneana either ũragwo gĩkuũ gĩa gũkua ũthika bũrũri-inĩ, na aingĩ nĩ makuĩte gĩkuũ gĩa gũkorwo atĩ ndangĩhatũkĩra handũ hana tondũ mũborithi arĩa amwetereire, ona angĩ magaikĩrio mĩtĩ ya macembe makaunĩkanga. Na ningependa kuomba sana inspector wa polisi Bwana Mutiambai, tumemuuliza mara mingi atengeneze jopo kazi ambalo linaweza kuwa linaangalia maslahi ya wanabodaboda, apelekewe ripoti ya wanabodaboda, sio kusikia ripoti kutoka kwa polisi. Sasa kama kijana ameuawa na polisi walikuwa kama polisi 3 pale 4. Uheani na wamũkĩri wa mahaki taũni-inĩ ĩno hamwe na mwathanĩre mũũru nĩ maũndũ merĩ manene marĩa magiritanĩtio na haranio ici iria itũmĩte Nairobi ĩte cama wa kũrutĩra wĩra kũrĩ atwarithia a nduthi. Borithi mathire na nĩ ta majiungire kivyao kunyitaga nduthi magetia nduthi mbeca, tondu tutionaga magĩtwarwo igoti-inĩ kwĩrwo manyitirwo ki. Number 2, mũthigari ndarĩ na rũtha rwa kuga harĩa nduthi ĩkũrutĩra wĩra. Ucio nĩ wĩra wa county government. Mũthigari gũtingĩtuĩka atĩ niwe aroiga nduthi nĩ gũbathi kũnyitĩra haha kana ndĩbathi kũnyitĩra haha. Gĩtagatĩ-inĩ kĩa muciĩ munene wa Nairobi kũrĩa kũiyũirwo nĩ mĩhang'o nĩkuo gũkirĩte muku gatagatĩ-inĩ ka atwarithia a nduthi na maabitha a borithi. Haranio iria kũringana na woni wa atongoria marauga itangĩetherwo kĩhonia ciaya ona gwakĩrĩria makĩria. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ muciĩ munene wa Nairobi, njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene. Mohoro maitũ ma ũmũthĩ no ndiriganĩirwo atĩ Ken nĩ ũkũnjĩrĩte ũmũthĩ kwĩna thimo. Gũkwenjoya. Ai. Waki enjoy ngina mwĩroreri.
mwiroreri wakwa nä gå kwä rä ire thimo no nä oä mwä roreri atä må thä nä må thenya wa thimo nä thimo Thursday na thimo itå tå ramä ruta kamå hari-inä ka mohoro ma må thenya wa må thä nä å kå menya atä må ndå må gwä two må kuria ngamao nä gå ratuä ka nä å ngumithä tie mbeca cia må ingä na agagä korwo akä ohwo na nä getha akohwo mä aka 27 kana faini ya ciringi mirioni 720 na to guo wika ati ona ngiruta mbeca icio mirioni 720 no nginya acoke arihe mbeca iria ciothe ciorire na nĩ mirioni 180 koguo mundu ucio no nginya arihe mbeca icio riu ni ta ukiuga ati ni to mbeca we ciothe iroka mirioni 900 haya ungirona ningi kuria mwena wa Meru kwina family ho ya muthuri na mutumia no manyititwo kana manyitirwo na bangi riu makohwo maisha mohirwo eri muthuri na mutumia ungirora andu acio eriri ni kuria mariaga kuria gutagiriire kuriro cia werere good no ahe thimo ati nyonekana rua yuraga narua nyonekana rua yuraga narua iyo niwe wahe thimo yo ndaike eno yakwa ngubangite ngi thaici kindu githe ungiona na raithi ati uke handu urokire Nairobi muthenya ungi na wajia gutwarithia makari guku kana we ni wa tongoro rimwe indo ici tucoka kunyita moko ni kuri mbeca cia kumera na cia kugerera mbeca cia kumera ni uhotaga gucigua ni kuri cia kugera iria Kimani watura kaugaga ati ciuka cikuriti urenda ngugurire ki ugacira ndera kanyamu gakari kanyumba igakugorangira na hito ni guthira thi thimo itu ya muthenya wa muthi ria ngwenda kuga muthi ni ati indo ciene itire ndokeirwo nu tukiuge na tutikwenda kukereria riboti no muno mundu ucio ugumanitie mbeca cia muingi mirioni 100 mundu ucio angirokerwo kana muthenya uria arokeirwo ni borithi muthenya uria anyitirwo ri no athie kana tha ici no anjie kwira Ngai riu nie ndio ni nyoni iri kwindokeire ni naoneo oi andu aitu andi niki kianyitire ndimenyaga uria gwathire ni gwikora ndekorire wapi indo ciene ithire ndokeirwo no nduri hindi ungikora na indo ciene ati ukorwo we urenda guikara na indo ciene no muthenya waku wa guthukirwo ri ni taru njoe nguo eno yaku nguo yakwa njoe nguo taru karo njoe riu jambi hari andu macenjagiria ri riu thie njoe nguo yake njuke nayo njikirite na no ndinoka nengi riu jambi agicoka okianjitie nguo yake haha ate viewers they no trend okay akore ngamwaya maneno business legit chemical riu gukira gukuhe karugano although muthenya wa muthi ukoragwo wa thimo no ni ngwenda gukuhe karugano gaka hamwe na mwiroreri witu wa muthenya wa muthi hindi mwe murimi umwe ni akorirwo agithi kuhanda na ria murimi ekirire tuboco twake na tubebe agithi kuhanda na ni amenyerete kuhandaga mugunda ucio na tondu ndari mundu wari na tuindo muno koguo na ndekiraga mbegu ciake ndawa koguo riria athire kuhanda ri no ni tene ndio nginya nyamu ni ciaragia nginya igunyo riu agithi kuhanda riu akihanda ri akiona kagunyo kamurorete aikera makagunyo gaka mama no na rio ria riarite no renda hande bebe no uke urie kimira ihi reke njikaikarage haha kamugunda-ini gaka gaku ngororagire ki tubebe twaku murimi akihanda na agithi kabura gakiura wega kakiria gakianjia gukura kabebe gakianjia gukura wega gakinyo kiasta kiuria giuka kurora kirimira ri agikora kagunyo karia haria ekoria na mana kagunyo gaka wetereire mabebe ciakwa na mboco ikure unenge moko umirume no kagunyo uria gokaga karuma kagunyo akimwira ihi nie na njikarite haha tondu ndiraigua hena keruru kega muno haya murimi agithie agicoka giuka ihinda ringi aikora bebe ciake ni hindi iraruta kiria kwetagwo kuruta muhiro kimira mama kagunyo augire ndukauma guku urenda othie na mbere irio nginya bebe ciakwa ikure ukajeka uru magetha maya mothe riu ri okay sawa katuthi na mbere andu angi guku ndungihota kumakiria ni ukumamenyera ekiria
Murimi akirorera kagunyo karia akoria kagunyo mama fiu hindo ni kanjitie kwambatania na beberia iriu ke ha mihiro-ini nona ni anjia kuruta kiria ni anjia kugia na bebe agigakora hau akoria makagunyo mama wanjirire ngureke uikarage haha na ni ndia kuhutirie riu tha ici urenda bebe no yakwa o hindi anjia kuruta karia uguo umithukangie mangaga kugetha kindu kimira ni ona ndirenda njikare haha tondu nigetha nyone bebe uria ekuraga kwanje anjia kuruta karia uguo afu uria yumaga akikimitikira muthenya uria okire kugetha ri agikora kagunyu karia riu ni kaingirire kiria-ini kaingirire mucakwe-ini ke gatagati wa mucakwe na akiruta agikera kagunyo umai tondu ndira gutwara mbembe ciakwa ikumbi na ndikwenda gutwara ikumbi uthie ninge unyanangire kuu akimwira ihire kenjika ikare haha tondu ndikire mucakwa-ini na gutiri undu ungi munene ndire ni agithire na murimi uria akinyire agikora mutumia wake agikimunengera tubebe turia agiukire natuo mutumia akiharirie tumai na akiruta mbembe iria na akenjia kwenda gutherukia na riria murimi uria ugire tondu ari na ngoro njega ni murimi mwega nitani ndagera kura kagunyuka wewe ngoro njega muno na theru guoko riu ri agigika atia agikianjia gutherukia kianjia gutheruka ri muthuri uria agithie akira kagunyo ati kagunyo uma hai okay sawa aikera atiriri kagunyo tiga gutheka umenye wira-ini aya ngona hutariho rwanda rå no tå rä kie rå ciå no understand maå ndå marä a ngeragä ra haha wä roreni ona ti rå gano rå rathekia andå no wamenya rä u rä njoka no aikä ra kagunyå karä atä rä rä kagunyå ehera haha to nona nyina acira nä njia gå therwo kagunyå gakä mwä ra ihä kenjika ikare haha to ndiraigua tumae tukilalalala okay turekeri hau rugano rugu nitukarikia muthenya rucio njitagwo Ken Wakũraya andi njitagwo Njambi wa Njaũ kiana hwainĩ mwega wĩihũirwo nĩ irathimo